Nĩ ngatho gũkũ nĩ injinia Kĩnangobu kaunti ya Nyandarua na ũmũthĩ tũkĩnyitanĩra na mũingĩ wa gũkũ tũigue hihi magoti marĩa mendekithĩtio watho-inĩ mwerũ ũgũkorwo ũkĩmahutia na njĩra ĩhana atĩa, na ngorwo ngĩnyitanĩra na amwe aikaria gũkũ tũkĩigue uge wao. Hihi rĩtwa rĩaku na mawatho mau mendekithĩtio megiĩ magoti ũramona atĩa? Njĩtagwo Maina Kaende, na wa mbere tũrĩ na kĩeha nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marekĩka bũrũri ũyũ, tondũ tarĩu ũngĩrora thĩinĩ wa mĩciĩ yothe gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe ũtarĩ na smartphone, na nĩ kuga thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo rĩ nĩ kũhũthĩkaga datas, na kuga wambĩrĩrie kuongerera igoti, gwĩtia igoti andũ acio rĩ nĩ kuga nĩ gũtwara mĩciĩ mĩingĩ nĩ gũgĩte smartphone icio, tondũ tũkoragwo nacio nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria kũrora tũmaũndũ tũngĩ, maũndũ maingĩ marĩa me thimũ-inĩ. Kerĩ, andũ aitũ ethĩ mathũkũmaga na datas, mathũkũmaga na thimũ. Ũngiuga nĩ wamekĩrĩra igoti rĩ, andũ acio tikumauna moko. Rĩu na thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩka atĩrĩrĩ, ĩkĩcaria ũrĩa ĩgwĩka nĩgetha ona datas cionekage kana ĩkĩre wifi nyingĩ mũno, nĩgetha ĩhote gũteithia andũ ethĩ, tondũ andũ ethĩ nĩ tũrakiuga nĩ tũramateithia rĩ, tũkũmateithia atĩa angĩkorwo biũ tũrathiĩ tũgakinya handũ tũgatuĩka atĩ nĩ igoti tũkũmekĩrĩra. Ngatho, reke tũigue rĩu mũgambo wa mbeũ njĩthĩ kuona acio nĩo hihi makoretwo makĩhũthĩra mitandao kana nenda na njĩra nene mũno. Hihi mũrona tũmawatho tũtũ tũgũkorwo tũkĩmũhutia na njĩra ĩrĩkũ, na hihi mawatho mangĩ magũkorwo makĩhutia rũhonge rwa ũkui? Nĩ thengio mũno, ĩtagwo Mbũrũ na ngoragwo gũkũ Kĩnangobu, na gĩtĩo kĩnene na thirikari ĩrĩa twĩnayo nĩ tũramwĩhoya tigai gũtũraga, tige kũiya andũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwatũninda mũratũraga kĩmitandao na mũgatũraga maũndũ-inĩ maingĩ. Ta twĩre mawatho maya marĩ thĩinĩ wa finance bill kana ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ marĩa mateanĩirio, tũrona mamwe ta marathiĩ ũguo makĩenda gũkorwo magĩcokio. Mwananchi wa kawaida akũhutio na njĩra ĩhana atĩa? Rĩu rĩ nĩ twageretie gũteta na njĩra nene mũno, na mũgathe witũ president agĩtĩkĩra na agĩteanĩria mawatho macio, no rĩu nĩ tũrona matukugĩtie wara, nĩ magerete kawaru, tondũ andũ aya rĩu matũgerete nginya na thimũ citũ, ũrĩa wothe ũrakorwo ũgĩka nginya na bengi yothe nĩ marakorwo magĩkũmonta harĩa hothe ũrĩ, na nĩ tũkũũria na gĩtĩo mũno ambunge aya twatũmire mbunge-inĩ nĩo maitho maitũ matũre matũroreire, no rĩu nĩ makinyĩte handũ magatũgarũrũka. Rĩu acio twĩ nao mũno nĩ tũkũmarora mũno, mamenyerere o mĩaka ĩrĩ yao ĩtatũ, matũrutĩre wĩra wega mũno, tondũ acio othe twĩ nao. Ngatho, tũkorwo tũkĩigua mũgambo wa mũico hihi wa ndereba tũkĩigue nao rũhonge rwa ũkui mũrona atĩa? Hama rĩtwa njĩtagwo Karũma, ithuĩ thirikari ĩno tweragwo nĩ ya bottom up, na rĩu ona yokire ĩgĩtuĩka ti bottom up, gacuba karĩa twarĩ nako karĩ na kĩndũ kĩnini gakĩonorio, rĩu tũtigĩtwo tũtarĩ kĩndũ. Rĩu nĩ ingĩũria thirikari ĩno itũ kuma ambunge ũhoro ũkoniĩ igoti nĩrĩo rĩratũhinyĩrĩria mũno, tondũ ta rĩu maguta mongagĩrwo tarĩki 14 twetereire mongererwo koguo tũtingĩhota kũrĩha igoti kũringana, ona thii ndũngĩhota kũmongerera igoti. Nĩ ngatho, ũcio nĩguo kĩrĩ mũgambo wa aikaria gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa injinia gũkũ arĩ Kĩnangobu kaunti ya Nyandarua, na nĩtũgũkorwo tũgĩthungũka matũra-inĩ matiganĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩigua mũgambo wa mũingĩ wegemainie na mawatho merũ ma magoti marĩa makoretwo makĩendekithio o gũkũ matũra-inĩ ũrĩa andũ magũkorwo makiuga. Gũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.